Matuko ma tene mundurume kugia na kihara ndwari undu munene kuona ni aheagwo gitio kinene muno aki makiona tari kionereria giotonga kana gukorwo mundu ari na miaka mingi no umuthi handu ha gutuika kihumo gia gitio gicenjetie na gutuika giconoko kuri athuri ingi kuona thiko turi ona anake ni maragi ihara maria nini undu uyu gicungiriria giconoko na kwaga kwiyitikia na aingi ao riu matindaga inyuthi-ini makienda njuiri ciao igananio. Na ngenda kumenya kuma kwĩ rika rĩrĩ inini mawoni mao megie ihara. Ami siwezi date msa akona kipara. Juu mi wote tu nimeona akona kipara kangi poa. Napenda mtu akona swag kali at least akona nywele si kipara. Wale watu wakona vipara, mi fikiria wamezeeka, wakona pesa, wakona watoto wengi. Kipara si form. Kwa sure? Kwa nini? Ni sipendi watu official, napenda watu wakona form. Kama nywele. Waneka hizo vitu staff hizo madredi na kafiti. Tukoba thabarĩ nginyagia mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ndĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ ihara nĩ ũkĩrĩtie njano makĩria kũrĩ andũ arĩa maumaga gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na gũthiĩ gũkũ biacara makiuga mĩaka 5 ndĩthiraga gĩtĩ yumĩrĩtie. Na ngacemania na Andrew Merisho kuma mwena wa Nyeri na ũrĩa ũrandarĩria ũrĩa kĩhara gĩake kĩamũcereirie atekũmenya. Gĩũka gũkũ ona ndenja gũka ati haha ngarengererwo wega njuĩrĩ ihũrĩte kĩongo na ya burakina ndatũrĩte nĩ nyendete njuĩrĩ niĩ kĩhara ndagĩrĩire gũkũ thutha wa gũikara mĩaka mĩnini. Njuĩrĩ yakwa arĩ njega kuma tene no nĩ yakinyire handũ rĩu haha mbere ĩkĩambia kũhũtha ndenja ĩno ĩngĩ ĩgakũra no ĩno ĩngĩ ĩgakĩga handũ rĩu ĩkaga kũraiha makĩria ma hau rĩu ĩgĩthiĩ ũguo nginya ĩkĩhana ruta yathira rĩu nĩguo ndacokire ngĩrigwo kaĩ gĩake gĩgatuĩka kĩhara na gĩgũndĩkĩria mũnini. Rĩu nĩ thutha wa kwĩragwo nĩ andũ mũndũ rĩu nĩ ũkorire kĩhara nĩ gĩeka atĩa njuĩrĩ nĩ ĩrathiĩ yaniũrĩte harĩ kĩwanja kĩa ndege kĩreka atĩa kĩretunga hau mbere rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndaria raicire ngĩona ti itherũ harĩ na kĩhara ona niĩ no ndakĩona kĩhara nĩ kĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũgĩũka. Kĩhara gĩgĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩa mathĩna matiganĩte na harĩa marauga tiga nĩ kwĩyĩtĩkia ona rĩu tũraria thaa ici mangĩrĩ na ngũbia ona kana marĩ enje ng'ũrũtũ. Rĩu nĩ wayaga ĩgatuĩka tarĩ style ya mwenjere ũgathiĩ ũkenjwo Jordan nĩgetha kĩhara gĩtikoneke kana mũgũnda karia raithi wĩna kĩhara. Nĩ ndaimbikire nĩkĩo mũno tondũ ona thiĩte handũ nduka-inĩ ũrerwo ambe ũrĩkĩrie mũthĩa ũyũ rĩu yani ũroneka ũrĩ mũthĩa kinya ona kũrĩ mĩaka yaku. Para hii na hii sana hapa ndio hapa is too much. Hii najua napiga sana. Tunapata tabu zaidi habari hii kipara. Oha turacemania na kĩhara wa ihara na ũrĩa mandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ gũkũ nĩ ngumo yake ya gũthaitĩra athuri arĩa mena ihara kũhĩtũkĩra ndawa ĩrĩa ethundũrĩire na gwĩthondeka nayo thutha wakĩo nake kũgĩa na kĩhara amu ũngĩacemanirie nake mĩaka mĩhĩtũku ndũngĩamũkũranire na guka mũkũrũ. Na ndarĩ na experience ya ndawa nĩkĩo ndageririe kũhũrithania hakiri ngĩũria nĩkĩ kĩhara gĩtũmaga gĩũke. Kĩhara kĩa mbere tũkĩamba ngĩmenya kĩhara kĩrehagwo nĩ kĩbamĩrĩ. Kĩhara kĩngĩ gĩũkaga kĩa ngũrũthi, kĩhara kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ thakame. Mwĩrĩ waku rĩrĩa ũrawoko thakame nĩ ĩkoragwo ĩgĩcera no igũrũ wa kĩhara thakame ndĩceraga wega. Rĩu kĩrĩa cukuru ĩrĩa yake ya thĩiniĩ ĩkahũthia njuĩrĩ ĩkambia gũkũnja na ĩkaremwo nĩ gũtheca ngothi ya igũrũ. Nĩrĩo ndecũririe nĩ atĩ ingĩka nĩgetha ĩke atĩ. Nĩrĩo ndambirie gwethana na mĩtĩ ĩrĩa ĩthakagia veins cikambia vitamins ngĩamba ngĩerewa vitamins iria ikoragwo ciagĩte kwa mũndũ wĩna kĩhara. Vitamins mũno iria ciakoragwo ciagĩte nĩ cia vitamin C na E. Actually ona ndihakĩte ihinda inene nĩ hĩndĩ rĩu mweri ũrathiĩ gũthira na ndĩrona njuĩrĩ nĩra na andũ arĩa maugaga ndĩ na kĩhara nĩo maranjĩrire njuĩrĩ kaĩ ningĩ ĩrambĩrĩrie gwĩcoka. Kĩamba ngĩkĩona ta hitarĩ ũkũhĩngĩca no agĩcoka akĩnjĩra wega akĩnjĩra nake we mwenyewe arĩ na kĩhara na ndawa ĩyo nĩyo yamũteithirie. Rĩu nĩ akinyonirie mbica ciake hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kĩhara na gĩgĩcoka rĩu no ndakĩmuona ngakĩona akĩrĩ na njuĩrĩ ikĩamua kũgeria na niĩ. Rĩu nĩ akĩnyendeirie ndawa ngĩhaka kahinda ka mĩeri 2 na ngĩona nĩ hagĩrĩ na improvement. Rĩu nĩ ũrakĩona rĩu kuna kĩhara gĩtironeka.
Rina Kameme TV kuma mwena wa gĩcũa-inĩ ngetwo Jenga wa Wambui.